Tarĩki 14 mweri ũyũ nĩguo President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũgerera notithi ĩrĩa yacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari anĩrĩire mathenya ma kamishina na arĩa matigire wĩra kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na kũringana na watho kamĩtĩ ya andũ 7 ĩrĩa ĩkwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marenda gũtuĩka makamishina ĩbatiĩ gũthondekwo gũkinyanĩria rũciũ. Kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo na andũ ana kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata thĩinĩ wa bunge PSC, ngwatanĩro ya mawakiri LSK ĩheane rĩtwa rĩmwe, nayo kanjũ ya atongoria a kĩndini ĩheane marĩtwa merĩ. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti rĩu makiuga ona kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno nĩ gũgũtumũra kamweke kerũ ka mũthukanio wa kĩũteti, kuona o mwahũ wa kĩũteti nĩ ũkwenda kũrũgamĩrĩrwo haha. Nĩ tũkuona andũ arĩa magũkorwo makĩingĩra commission iyo ya gũcagũra andũ arĩa ma kamĩtĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo andũ arĩa aingĩ magũkorwo marĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe BBI na handshake, na this will just be a formality. Kamĩtĩ ya PSC ĩkoragwo na amemba 11 na ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ ambunge arĩa megemeire mĩena ĩtiganĩte ya kĩũteti, nayo ngwatanĩro ya LSK ica ikuhĩ ĩkoretwo na ngũrani citiganĩte, gũkũ atongoria a kĩndini makĩonekana kuoya mĩrũgamo ngũrani makĩria ĩgiĩ riboti ya BBI. Ngũrani ici cikĩonekana ta cikwĩyumĩria ona woyani-inĩ wa arĩa makũihũria ithenya rĩrĩ. No diversity ya gũkorwo twĩna mĩrũgamo tofauti LSK, PSC, Religious Council, Executive, ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo waragania. Nĩyo nĩyo ingĩ ona ningĩ ingĩkorwo ngĩ advocate andũ matigakorwo makĩania na mũgambo ũmwe ta mbwe. Woni ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa kũihũria makamishina ya IEBC nĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa ngucanio kwĩyumĩria gatagatĩ ka mwena wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mwena wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, o mwena ũkĩenda gũkorwo na uge. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na players aingĩ kana athaki aingĩ behind the curtain, nĩ ĩtagwo behind the curtain kana thutha wa icicio, na acio no makorwo magĩatũra kana magĩthukathuka, ũguo wanjũria, magĩthukathuka maũndũ megiĩ decision ĩrĩa makũmake kana matua marĩa magũtua, na time will tell. Na rĩrĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte cithiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria, na bũrũri ũgĩtanya gũtabania kura ya maoni kũgerera riboti ya BBI mwaka-inĩ ũyũ. Maitho mothe mamũrĩkĩte kamĩtĩ ya IEBC kana nĩ ĩharĩirie wega, o rĩrĩ IEBC ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũhũra ũteti wa ũrĩa ĩteharĩirie gũtabania kura ya maoni. Kĩũria rĩu arĩ nĩ kana mũtaratara wa kũihũria mathenya maya nĩ ũkũhĩngĩca meharĩrĩria ma gũtabania kura ya maoni. Nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, mamwe nĩ professional kana mamwe nĩ marĩa metagwo atĩ nĩ andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa gĩthomo na maũndũ marĩa metagwo siasa kana maũndũ ma gũthomera, no at the end of the day interest no nginya iriũka ciĩgiĩ maũndũ marĩa mena ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩa ũrĩa gũgathiĩ angĩkorwo BBI nĩ ĩkahetũka thĩinĩ wa referendum, kuona rĩmwe rĩa mendekithia nĩ atĩ kamishina othe a IEBC mabatiĩ gũthũrimwo werũ. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũkahotekeka? Korwo bunge nĩ ĩtuĩke sincere, tondũ nĩ mahĩtũkagia nginya bill of parliament in 3 days, ndĩna surety na ndĩna confidence na ndĩna wĩtĩkio no mahote gũthura commissioners kana no mahote gũthũrima commissioners na ihinda rĩrĩa rĩtiganĩte. No tũririkane atĩrĩrĩ, maũndũ ma ithurano na commissions na bodies ici constitutional mothe nĩ makoragwo makĩbuatwo nĩ kĩndũ gĩtagwo siasa, kwoguo tũgĩkorwo tũrĩ na political goodwill no twage kũmathũrima. Kwa ihinda rĩrĩ IEBC ĩrĩ na kamishina atatũ arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati, Abdi Gulie na Boya Molu, thutha wa kwĩyeheria kwa makamishina na arĩa nĩ Roselyn Akombe, Consolata Nkatha, Paul Kurgat na Margaret Mwanchanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjiri.